Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega na ngeithi cia mwathani witũ Jesu Kristo na ngoya ihinda rĩrĩ ndĩmwamũkĩre mĩtambo-inĩ tũrathimanĩrio hamwe. Njĩtagwo Albert Karanja. We Ngai nĩwe Mũrungu wakwa, we-rĩ nĩwe nongoragia na kĩo, ngoro yakwa nĩwe nyotagĩra, na mwĩrĩ wakwa nĩwe wĩriragĩria. Ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũũmũ na wa mĩnoga, o ũyũ ũtarĩ maĩ. Nĩnguonete ũrĩ handũ harĩa haamũre, na ngeyonera hinya waku na riri waku. Tondũ wendo waku nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwene rĩ, mĩromo yakwa nĩĩrĩkũgoocaga. Ndirĩkũgoocaga hĩndĩ yothe ngũtũũra muoyo. Ngoocage rĩĩtwa rĩaku nyambararĩtie moko makwa. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, o we ũtwendete na wendo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene, na wendo waku nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwene. Ĩtĩkĩra mahinda maya tũgĩcũrania ũhoro wa wendo waku igũrũ ritũ, ũkorwo hamwe na ithuĩ kwĩguũrĩria ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe, na ngũthoma kuma mũhari wa 26 kinya wa 27. Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ na mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ na mahiũ ma thĩ yothe, na maathage ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake mwene, akĩmũmba na mũhianĩre wa Ngai, akĩmũmba makĩmomba marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Atũmwo 19 wanjia mũhari wa 11 kinya wa 18. Ngai nĩ aringire ciama cia mwanya agereire harĩ Paul, o nginya itambaya na nguo iria ciahutagia mwĩrĩ wake igatwarĩrwo andũ arĩa maarĩ arwaru, na makahona mĩrimũ yao, na ngoma thũku ikamatiga. Na rĩrĩ, Ayahudi amwe arĩa mathiaga makĩingataga ngoma thũku makĩgeria kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu harĩ andũ arĩa maarĩ na ndaimono. Moigaga atĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũhunjagio nĩ Paul, ndagwatha ume. Ariũ 7 a Mũyahudi wetagwo Skeva, warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ mekaga ũguo. Mũthenya ũmwe ngoma thũku ikĩmacokeria ikĩmera atĩrĩ, Jesu nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ ũhoro wa Paul, no inyuĩ mũrĩ a? Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio warĩ na ngoma thũku akĩmarũgĩrĩra, akĩmatoria othe, akĩmahũra mũno nginya makiuma nyũmba ĩyo, makĩũra marĩ njaga, makiuraga thakame. Rĩrĩa Ayahudi na Ayunani arĩa matũũraga Efeso mamenyire ũhoro ũcio othe, makĩiyũrwo nĩ guoya, narĩo rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩgĩtũũgĩrio. Andũ aingĩ arĩa metĩkirie makĩyumĩria, makiumbũra waganu wao matekũhitha. Mwathani agocwo. Ũrĩa ndamwĩrire kiumia kĩrĩa kĩrĩ ho, Mweri ũyũ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai wendete gũkorwo twĩ rũmwe nake kana twĩ ngwatanĩro nake. Na mũthenya wa mũthĩ tũkwaria ũhoro wa ũrĩa ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtũteithagia kwĩmenya. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rwega na akahumba ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩmũkeneire nĩ ũndũ wa wendo wake ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũhete hinya rũcinĩ rwega. Rĩrĩa mũndũ akinyia mĩaka 18 nĩoyaga kĩbandĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona mabũrũri maingĩ. Ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ wa gũteithia mũndũ gwĩkũrana kana gũkũranwo nĩ andũ arĩa angĩ na bũrũri, na rĩrĩa egũthiĩ handũ emenyithanagia na ũndũ wa kĩbandĩ kĩu. Rĩrĩa mũndũ atakinyĩte ihinda rĩu, athiaga na gĩbandĩ kĩa mũciari wake, kwĩkorwo nĩ arenda akũranĩke nĩwe ũ, na maũndũ ma hihi marĩa abatithĩtio na mothe makoragwo me rĩtwa-inĩ rĩa aciari ake. Na mũndũ athiaga o ũrĩa wakĩgimara, ũgakora nĩ ũrabatara kĩbandĩ nĩgetha wathiĩ handũ ũkamenyekaga we nĩwe ũ. Thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria tũgĩthoma, Ngai akĩũmba, ũndũ ũcio ũngĩ ũgwetetwo nĩ ũrĩa ombire mũndũ na akĩmũmba na mũhianĩre wake. Na ũhoro ũyũ wa kũmbwo na mũhianĩre wa Ngai nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa twĩmenyaga ithuĩ tũrĩ a, na tũgekũrana na tũkamenya ngwatanĩro itũ na Ngai, na hau nĩho mũndũ ahotaga gwĩkũrana nũ. Kũrĩ andũ amwe kana mũndũ ũgwĩtwo Charles Darwin nĩaugaga atĩ mũndũ ambĩrĩirie kana akũrĩte agathiĩ agĩkũraga kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka arĩ nũgũ, agĩtuĩka ngorira. O ũguo ũguo mũndũ nĩ gũthiĩ athiĩte akĩgarũrũkaga, na atĩ rĩmwe mũndũ arĩ na mũting'oe o ta ũrĩa tuonaga nyamũ iria ingĩ, ũgĩtinĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo evolution, na agĩkinya harĩa arĩ. Mũndũ angĩkorwo egwĩtĩkania na ũndũ ũyũ, no age kuona gĩtũmi kĩa ombwo, na age kũmenya atĩ Ngai nĩ amũkuĩire meciria. To ũguo tu, mũndũ ekũranaga wega arĩkia kũmenya ũrĩa metanĩtio na Ngai. Na ũndũ wa mbere wa kũmenya nĩ atĩ tũmbĩtwo nĩ Ngai mũhianĩre-inĩ wake, na atĩ Ngai nĩ atwendete, na atĩ Ngai nĩ atũrũmagĩrĩra na wendo mũingĩ mũno, erirĩirie ithuothe tũtũre twĩ ngwatanĩro nake. Thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, thĩinĩ wa Johana 3:16 igatũririkania ũrĩa Ngai atũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha thĩinĩ wake tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, kana ciugo icio njega mũno kuma kĩrĩkanĩro, nĩ iteithagia mũndũ gwĩkũrana na kwĩmenya. Wamenya atĩ we wombirwo nĩ Ngai, wamenya Ngai nĩ akwendete na nĩ akũrũmagĩrĩra, na wamenya Ngai nĩ atũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha thĩinĩ wake tũtũcokererie ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa yorĩte na mũndũ ya mũndũ na Ngai nĩ ũndũ wa kwĩhia. Na tũhote gũtwarana o mũthenya o mũthenya twĩ meciria-inĩ ma Ngai. Na tũkĩmenyaga ithuĩ tũrĩ ho tondũ nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa mũtũmbi, na atĩ twĩ ciana cia Ngai itaciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no iciarĩtwo na njĩra ya wega wake mũingĩ mũno wa gũtũrutĩra mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa waitire thakame yake mũtharaba-inĩ. Mũndũ emenyaga na agekũrana arĩkia kũmenya na ũrĩa metanĩtio na Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Na rĩrĩa mũndũ aikarĩte ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai na akamĩrũmbũiya, nĩ ahotaga kwĩmenya wega na akagĩa na hinya. Tũgĩtũũra o mũthenya mũtũũrĩre wa mũndũ, mũndũ nderethagwo nĩ kĩrĩa enakĩo. Kĩbandĩ nĩ kĩnini mũno, na rĩrĩa mũndũ egũthiĩ handũ kau konekaga tarĩ kanyamũ kanini mũno kaiganagĩra wareti-inĩ, nĩko mũndũ arutaga nĩgetha kũrĩkane ũyũ nũ. Noguo mwandĩke hau kĩbandĩ-inĩ, nĩguo tuaga mũndũ ũrĩa, nĩguo mũndũ oyagwo na amũkagĩrwo na agatuĩka ũcio mwene kĩbandĩ kĩu nĩwe we, na ũkahingĩrio maũndũ macio ta mwene kĩbandĩ kĩu, tondũ ũguo nĩguo kĩroiga we nĩwe ũ. Ithuĩ nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai atũtuĩte kuma o rĩrĩa atũmbire, na nĩ augĩte ithuĩ tũrĩ a, na ngwatanĩro itũ nake nĩyo ĩtũmenyithagia ithuĩ tũrĩ a, kuma meciria ma Ngai marĩa makĩambĩrĩria magũtũmba twĩna mbica yake mũhianĩre wake. Na ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ĩtũmaga tuonanie kũrĩ thĩ ithuĩ tũrĩ a. We carry the image of God to the world. Nĩ ithuĩ tuonanagia riri wa Ngai harĩ thĩ, na riri ũcio harũrũkaga rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, tondũ rĩrĩa mũndũ e wĩhia-inĩ akuaga mbica ya wĩhia, no mũndũ ena ngwatanĩro na Ngai njega akuaga mbica ya Ngai, na nĩyo onanagia maũndũ-inĩ make mothe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ tũtuĩtwo ciana cia Ngai, tũgacokerio mbica ĩrĩa ya kĩambĩrĩria, ĩyo ya kũhanana na Ngai na ũndũ wa kũgĩa na ngwatanĩro nake. Thĩ ĩno twĩ thĩinĩ wayo nĩendaga mũndũ wĩkũranĩte na akemenya. Mũndũ aikaraga gũkũ thĩ ĩno ta ũrĩa eyũĩ na ũrĩa emenyete. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga makoragwo maumanĩte na ũrĩa eyũĩ na ũrĩa emenyete. Mũndũ ũrĩa wĩkũranĩte wega atĩ nĩ mwana wa Ngai nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu mũtharaba-inĩ, meciria ma mũndũ nĩ magarũragwo, muonere wa maũndũ ũkagarũrũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũramenya we wĩũ. Matua ma mũndũ, mĩthiĩre ya mũndũ, mwĩcirĩrie wa mũndũ umanaga na ũrĩa wĩkũranĩte. O ũrĩa wĩmenyete na ũgekũrana, ũguo nĩguo mũndũ atũũraga, tondũ hau nĩho mũndũ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũteithagia mũndũ kuona thĩ. Thĩinĩ wa ngerekano Ya mwanake ũrĩa twĩtaga the prodigal son, mwanake ũrĩa mũitangi. Mwanake ũcio egwa ithe, aikaraga wega, no agĩciria angĩnengerwo indo marĩkanie na ithe, matigane na ithe, anengerwo Ngai wake no aikare wega. No rĩrĩa athire na nja agĩkora maũndũ macio mothe matinaikara ũrĩa egwĩciragia. Nĩ athirĩirwo nĩ indo, nĩ atete gĩtĩo gĩake, ndeyũĩ, ararĩa irio cia ngũrwe, tondũ nĩ atũgĩririe indo gũkĩra ngwatanĩro yake na ithe. Na rĩrĩa eciririe akiuga nĩ ngũcoka kwĩ baba, niĩ ngũcoka o kũrĩ we. Na ũndũ ũrĩa mũnene mũno endaga gwĩkora mũciĩ, ona nderirĩirie ũndũ, ona ndendaga, ona ndeciragia ithe no amwĩtĩkĩre atuĩke mwana wake rĩngĩ. No rĩrĩa acokire, acokia tu ngwatanĩro yake na ithe, maũndũ mothe makĩgarũrũka. Atuĩka mwana wa mũciĩ, everything changed. Tondũ gũkorwo twĩna ngwatanĩro njega na Ngai gũtũteithagia mũno mũno tũgĩtũra o mũthenya, makĩria ya kĩrĩa twĩnakĩo, makĩria ya maũndũ marĩa tũngĩgĩra, makĩria ya marĩtwa marĩa tũngĩgĩa namo, makĩria ya itĩo cia thĩ. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩyo yugaga we wĩũ. Na nĩ moĩ ũhoro wa ngerekano ya Lazaro na gĩtonga kĩa Lazaro, tondũ Lazaro ũndũ ũrĩa arĩ naguo nĩ ũhoro ũcio, nĩoĩ ũhoro wa ngwatanĩro yake na Ngai, ena ũhũthũ mũingĩ mũno, no nĩoĩ ũhoro wa ngwatanĩro yake na Ngai. Na thĩinĩ wa ngerekano ĩno, rĩrĩa erĩ mahurũkire, hihi mũndũ ũyũ waikaire wega ndamenyete atĩ gũikara wega tiguo ũndũ ũcio ndũkakorwo ũkĩmũheithia handũ, tondũ ndarĩ na gũkũrana atĩ ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ kĩbandĩ gitũ kĩrĩa kiugaga ithuĩ tũrĩ ũ gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Na kinya kũrĩa igũrũ ndaigana kũigwo harĩa Ngai gũkũ thĩ ĩno, tondũ maũndũ marĩa mothe mamũthiũrũrũkĩirie ndarĩ namo kũrĩa igũrũ. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩega gĩa kũmathia, nĩ gĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩega gĩa gũtũma mũndũ akũrĩkanage gũkũ thĩ ĩno na kũrĩa igũrũ, ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ĩtũheaga gwĩkũrana na kwĩmenya, ĩtũheaga gwĩtĩkĩrĩka, ĩtũheaga mũtũrĩre mwega gũkũ thĩ ĩno na kũrĩa igũrũ. Nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ tũkũnyitia, nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, nĩ mahinda marĩa Paul akoragwo akĩhunjia, na nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake njega na Ngai kũhĩtũkĩra harĩ Jesu Kristo, arĩngaga ciama nene mũno na maũndũ manene magekĩka ahũthĩrĩte rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kaingata ndaimono, andũ makahona, no na rĩmwe itambaya iria ahutĩtie na ahoeire ciatwarĩrwo andũ arwaru makahona. Na andũ arĩa maingataga ndaimono makĩona rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩega rĩa kũhũthĩra. Na tũkerwo ũhoro wa ariũ megwĩtwo Skeva, mathiaga na ũhoro ũcio magatonya andũ-inĩ makĩhũthagĩra rĩtwa rĩrĩ, makoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũhunjagio nĩ Paul, nĩ twaingata, nĩ twakũingata. Tũkerwo ũrĩa mathire magĩtonya magĩkora mũndũ waiyũrĩtwo nĩ ndaimono, na makĩmwĩra ta ũguo. Nacio ndaimono ikĩmarĩria ikĩmera, nĩ tũĩ Jesu na nĩ tũĩ Paul, inyuĩ mũrĩ a? Inyuĩ mũrĩ a? Ndaimono ikĩmaguthũkĩra, igĩtambũranga nguo ciao, ikĩmatihangia, morire me njaga makiuraga thakame, tondũ meciragia no kũgweta rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No kĩrĩa kĩarĩ bata mũno nĩ kwĩmenya na kũmenya ngwatanĩro yao na Ngai, gwĩkũrana. Ndaimono ikĩmera, nĩ tũĩ Jesu na nĩ tũĩ Paul, inyuĩ mũrĩ a? Mwĩtanĩtio na ũcio mũra na rĩtwa rĩu atĩa? Wĩtanio na Ngai thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe nĩ gũtũheaga hinya wa gũtũũra o mũthenya twĩna ũmĩrĩru. Tũtikoraga thĩ na hinya witũ na ũũgĩ witũ, tũmĩkoraga thĩinĩ wa Ngai ũrĩa twĩtanĩtio nake na tũkamũmenya, tũkaria rĩtwa rĩake tondũ twĩ ciana ciake, tondũ nĩ tũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu mũtharaba-inĩ. Tũtitoragia thĩ nĩ ũndũ wa kũmenya na kũhota gwitũ, no tũthiaga twĩhokete rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na atĩ kũmenya nĩ tũrekeirwo rĩrĩa rĩothe twĩrirĩte mehia maitũ. Tũkerwo rĩrĩa andũ maiguire ũhoro ũyũ wario a Skeva, magĩtigĩra mũno na magĩtiga kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu na itherũ, na makĩrira mehia mao. Mokaga mũndũ akaumbũra mawaganu make mothe, makĩmenya to kũgweta rĩtwa, makĩrirĩria na makĩgarũrĩra, makĩanjia ũhoro wa kũmathia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrabatara mũndũ agekũrana na agakũrana ngwatanĩro yake na Ngai na ũrĩa metanĩtio. Mũndũ ndatuagwo ũrĩa arĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makwĩraga kana ũrĩa andũ moigaga. Mũndũ atuagwo kĩrĩa arĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Na ndũkanetĩkĩre ona hanini gũtuĩka kĩndũ tondũ andũ nĩ moigaga wĩkĩo, kana kũmathagia ũrĩ o gwetha ũrĩa andũ megũkwaria. Mathia ngwatanĩro yaku na Ngai, wĩmenye thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno yaku na Ngai. Ngai ũcio wendete ngwatanĩro yake na mũndũ, Ngai ũcio tũrũmagĩrĩra na wendo mũingĩ. O mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gwĩthuthuria na gwĩkũrana na kwĩmenya thĩinĩ wa Ngai, Nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ kĩrĩa Ngai aiguaga nĩ ithuĩ kĩo, na atĩ ithuĩ tũtuĩkaga kĩrĩa tũtuĩkaga thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai. Ĩyo nĩyo ĩtũtuaga kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, na ĩgatũma tũmenye atĩ tũmbĩtwo he mũbango. No mũthenya nĩ twĩriragĩria kũmathia meciria macio ma Ngai. Jesu rĩrĩa arĩ mũuro wa riũa nĩeyũĩ, ona agerera magerio-inĩ na moritũ, ona rĩrĩa acirithagio hatarĩ kĩhoto, omagĩrĩria na agakirĩrĩria, tondũ nĩoĩ na nĩekũũranĩtie akamenya we nĩ mũrũ wa Ngai. Gwĩkũrana, kũmenya we wĩũ, nĩ kũheaga mũndũ ũmĩrĩru. Noguo Mwathani witũ Jesu Kristo akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩita thakame yake, nĩ tondũ nĩ amenyete oimĩte igũrũ, na nĩoĩ kĩrĩa okĩte gũka gũkwĩka gũkũ thĩ ĩno, na wĩra wake warĩ wa gũtũiguithania na Ngai, nĩgetha twĩmenye rĩngĩ, twĩtĩkĩrĩke rĩngĩ, twĩkũrane rĩngĩ, ona twĩ thĩ ĩno tũtikeyone o tarĩ o ũguo andũ angĩ maratũra macoke makue, maikare gũkũ thĩ ĩno ta ũrĩa nyamũ ĩikaraga ĩtarĩ na ũndũ yũĩ. Ithuĩ twĩ gũkũ thĩ ĩno twĩ meciria-inĩ ma Ngai, na nĩ atwendagĩra mahinda maitũ mothe kũmatũra na ngwatanĩro njega nake. Nĩendaga twĩkũrane. Nĩ mahinda maingĩ tũcemanagia na thũ ĩgĩtũria inyuĩ mũrĩ a, na tũkaga ũmĩrĩru wa kuga ithuĩ twĩ ciana cia Ngai itaciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no iciarĩtwo nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo na ũndũ wa gũkuĩrwo nĩwe mũtharaba-inĩ. Gwĩkũrana, kwĩmenya atĩ ithuĩ tũrĩ a, rĩrĩa thĩ yaihũra mathĩna, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩbandĩ gitũ tũkoiga tũrĩ a. Rĩrĩa andũ makoretwo magĩthiĩ ũtukũ mũno moragio wĩũ, kĩbandĩ gĩaku we wĩũ. Ithuĩ ona thĩ yaihũra nduma mũno, we have our identity in our relationship with God. Ithuĩ kĩbandĩ gitũ, gwĩkũrana gwitũ kumaga atĩ nĩ twĩtanĩtio na Ngai, na atĩ nĩ tũrekeirwo mehia maitũ. Angĩkorwo ũtũraga wĩmenete na ũrigĩtwo nĩwe ũ, nĩ ũndũ wa mehia wehirie, ũngĩrira no ũrekerwo mehia maku thĩinĩ wa Jesu Kristo. Gũtirĩ mawĩra maitũ mangĩtũtũma ithuĩ tũtuĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Gũtirĩ kĩo kĩa mũndũ kĩngĩmũtũma etĩkĩrĩke he Ngai, tiga igongona rĩmwe rĩrĩa rĩrutĩtwo thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe, rĩrĩa rĩgarũraga mũndũ rĩkamũcokia ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai, magakenanagĩra nake, magatwaranaga nake, mwĩcirĩrie witũ ũkagarũrwo, muonere wa maũndũ ũkagarũrwo, mũikaranĩrie witũ wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũkagarũrwo, nĩ ũndũ wa gwĩkũrana ithuĩ tũrĩ a. Ko kũrĩ ũndũ mũnene mũno wa mũndũ gũkorwo naguo nĩ kwĩmenya kana nĩ kũruta kitambulisho gĩake, kwĩmenya, gwĩkũrana kũrĩa kumanaga na ngwatanĩro njega na Ngai o ĩrĩa yũkaga mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Nĩ tũkũririkanio mũthenya ũyũ mwega ti ngwatanĩro itũ na Ngai, gũkuhĩrĩria Ngai noguo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gwĩkũrana na kwĩmenya, atĩ no tũhote kuga ithuĩ tũrĩa tumĩte kũ, tũrorete kũ, twĩ gũkũ thĩ ĩno tũgĩka atĩa, na twarĩkia kuma gũkũ thĩ ĩno tũrorete na kũ. Maũndũ macio mothe merethekaga wega thĩinĩ wa ngwatanĩro njega ĩrĩa tũngĩgĩa nayo thĩinĩ wa Jesu Kristo na ĩrĩa yakĩtwo igongona-inĩ rĩrĩa tũrutĩirwo nĩwe. Nĩ tũĩ Jesu, nĩ tũĩ Paul, we wĩũ. Nĩkĩ gĩkũmenyithanagia we wĩũ? Tiga kitambulisho, nĩkĩ kĩngĩkiuga we wĩũ? Ta mũndũ wĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, wĩũ? Umĩte kũ? Ũrorete kũ? Ũratũra nĩkĩ? Ũikaraga atĩa? Maũndũ macio mothe ithuĩ tumĩte itũũra rĩa kũrakarĩrwo tũrorete gĩkeno-inĩ kĩnene nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Kristo. Ti kĩndũ gĩteithagia mũndũ gwĩkũrana na kwĩmenya ta gũikara na ngwatanĩro njega na Ngai, Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na ũrĩa twendete mũno. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ngwatanĩro itũ nawe nĩ ĩtũteithagia kwĩmenya. Mũndũ nĩ eriganagĩrwo, mũndũ nĩ ekoraga thĩ ĩno atukanĩte na maũndũ mayo. Rĩmwe nĩ twĩthega kwĩyeretha na maũndũ matiganĩte, no kiugo gĩaku kĩratũririkanagia twĩmenyaga wega rĩrĩa twagũkuhĩrĩria, twĩkũranaga, tukamenya kĩrĩa gĩtũmi ũrĩa watũmbire, tukamenya atĩ nĩ wendete ngwatanĩro itũ nawe o rĩrĩa tũngĩgũkuhĩrĩria. Twakũrĩra nĩ kũra tũraga na tũkerigwo, no tuoka harĩwe tũkemenya na tukamenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na tukamenya atĩ nĩ tũrekeirwo mehia maitũ rĩrĩa tuoka harĩwe na njĩra ya kwĩrira thĩinĩ wa mũrũ waku. Tũteithie gwĩkũrana, tũteithie tũtigakorwo tũragweta rĩtwa rĩaku tũtarĩ na ngwatanĩro nawe. Tũteithie kũgĩa na ngwatanĩro nawe. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai, thĩi mwĩkũranĩte, na mũmenye atĩ ngwatanĩro itũ na Ngai nĩyo ĩrĩa ĩtũtuaga kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ, nĩyo ĩtũheaga hinya wa gũcemania na thĩ, nĩyo ĩtũmaga thĩ ĩtwĩtigĩre na ĩinaine, ti ũndũ wa hinya witũ, no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.